Nĩ thikũ 10 tu itigarĩte andũ arĩa maingĩrĩte mũtitũ-inĩ wa Mau mũgarũ na watho mambie kũhamũrithio na mawoni ngũrani rĩu nĩ mambĩtie kwĩyumĩria gatagatĩ ka mũingĩ na atongoria matiganĩte. Kũringana na County Commissioner wa Narok Samuel Kimiti, matiragũagũa na wona thikũ ici ciainĩkĩrĩra matigũkorwo na wĩki o tiga kwambia kũhamũrithia arĩa maingĩrĩte mũtitũ-inĩ ũcio. Nilisema ukiwa uliuziwa hiyo shamba kwa njia ya ulaghai, urudisha hiyo title na uandike statement ndio serikali ifuatilize yule mtu alikuuzia hiyo title. Na ninavyozungumza saa hii tuna title 11 zimeletwa, lakini kuna sale agreement 77, lakini wengine sijui kwa nini hakuleta hizo title. Lazima tuhakikishe ya kwamba hii mazingira yetu imehifadhiwa. So namshukuru sana President Uhuru Kenyatta kwa sababu hiyo kazi. Kimiti nĩ orĩtie arĩa othe marĩ na maratathi ma kuonania nĩ kwenderio mendeirie mĩgũnda ĩno metĩkĩre kwandĩkithia ndũmĩrĩri nĩguo thirikari ĩmenye ũrĩa ĩkũmateithia. Watu 1953 tayari wametoka. Wale ambao hawajatoka kabisa, labda amepeleka kitanda, ametuleka mabati ama meza na kurudia zile zingine, yani tunawaita partially. Wale wametoka partially ni watu 1413. Ndeto ĩgiĩ mũtitũ wa Mau ĩkoretwo ĩkĩambatĩria ũrugarĩ gatagatĩ ka atongoria a ndũrĩrĩ itiganĩte rĩrĩ thirikari ĩkinyĩrĩirie ndĩraregeria mũrũgamo wayo na no mũhaka mũtitũ ũcio ũthaitĩrwo. Maya magĩthiaga na mbere gĩkundi kĩmwe kĩa atongoria kaunti ĩno ya Narok nĩ maugĩte nĩ mekũnyita mbaru mendekithia marĩa mothe magũtemanio nĩ kamĩtĩ ya BBI kuona ihinda rĩa gũtabania mogarũrũku gatiba-inĩ ya bũrũri na mwathanĩre-inĩ wa bũrũri nĩ rĩkinyu. BBI mimi naingoja kwa hamu na gamu ili tuweze kuipekua kwa vile Waingereza wanasema with a tooth comb, tuweze kuisoma kinagaubaga. BBI ni kitu ambaye itaunganisha Kenya nzima. Atongoria ya mararagia hĩndĩ ya mambura ma mashujaa thĩinĩ wa kaunti ya Narok. Traditional dances.